na ndamaka muno kuingira ndakora wakiri na ni wakiri ndite muno akiuga ati mbeu njithi ikenete muno thini wa thirikari tondu ndiwe ni mbeu njithi kweo ithu tukoretwo ground kuria gwitå ndagurĩti na ndirĩ ndaigua mbeũ njĩthĩ ona ĩmwe ĩrauga nĩ mũtũrĩre wao nĩ ũgacĩrĩte mũkĩhetwo ndakĩo nĩ mũtumia ũmwe akiuga ahetwo mbeca cia nyota 50,000 na ikamũteithia mũno arĩa mararia turauga marĩe na marĩe wega mahorerete mategũtire magĩtũnegenera mũno tondũ mũndũ na ningĩ nĩ ahũnaga mũno akerũrũka akariganĩrwo he andũ matarĩte kĩndũ no nyota takĩrĩ cia kũheo na nĩ cia gwĩkũria mũnene because you see rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩna very good ideas igacoka igatuĩka twaingĩrio teti nyota nyoka cira operate ta nyamũ iria cia Rotary wakora mũndũ wa mbere nĩ apply nĩ atũmĩrwo wa kerĩ ndanatũmĩrwo wa gatatũ ndanona kĩndũ wa kana ndarona kĩndũ wa gatano nĩ aheo rĩu we feedback ile rĩu wakiri Isabella rari horo nĩ ũcio wa gatano no rari horo tigatagatĩ ka ũcio hena andũ ana matarĩ kĩndũ mbeũ njĩthĩ ta yona mawĩra andũ matarĩ mona school fees atumia mararĩre kũrĩha ciana school fees andũ makomete thibitarĩ matarĩ mona mbeca cia kũrĩha medical andũ marageria marathoma ngathĩti makona yandĩkĩtwo atĩ SHA kwĩna mbeca ciraiywo nyingĩ mũno makora nginya kakari karĩa mani gũtiraruta wĩra marerwo marĩhĩre mbeca nyingĩ nĩgetha mahote gũthiĩ kuona medical access wakora bũrũri no ũici wa mbeca cia mũingĩ no ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ mathabarĩ matarathira so tũkĩaria tũterete tũkĩra mũkenya ũrĩa kũrĩ tũkorwo tũrĩ andũ a kwaria ma nĩgetha mũkenya amenye ahote gũtua matua make ataũkĩtwo o hau wambia Shesheni hakuhe nawe.